Aikari mwena uyu ni moigite ngero cia uhaguku wa ugitiri ni cikoretwo ciongererekete na njira nene na kuria thirikari igacirithie ugitiri mwena uyu. Sasa ningeomba serikali at least vile wanasema walete police station hapa ama hata kama ni post ndio iweze kutusaidia. Ona kwanora uguo ekwirwo mugwanja ni marikitie guikio ngono magikuruhanio na gikuo kia mwonjoria uyu na mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu riri utwiria uthiete na mbere. Bwana OCS, najua umetuma watu wako. Hao watu wameshikwa. Wasiwashiriwe na board. Wasiwashiriwe na board. Akeria mathiko-ini maya mubunge wa Laikipia ya Ithũĩro wa Shira Karani nĩorĩtie atongoria gwĩthema gũtũmĩra magongona ma mathiko kũhũra ũteti amu ũcio nĩ wagi wa gĩtĩo kũrĩ arĩa makuĩrĩirwo. Ndugoke haha ũke wĩonanie ũrĩa ũĩ gũcinũrana. Mubunge no orĩtie ateti gwĩthema kwaria mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro akiuga no ĩcũngĩrĩrie ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ na kũgathĩrĩria gũthondekwo gwa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio ya kamĩtĩ ya ithurano IEBC. Tikũgania mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria ĩgiĩ kuga kabira fulani mara nĩ gwĩkwo mara ti njega nĩ tũtigane na ndeto icio tondũ itiraka bũrũri. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe ngĩribotera Inooro TV.